Kanitha-inĩ wa AIC Ziwani gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Starehe kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ambire hema na thutha mũtheri kwarĩria makiri ma mũingĩ marĩa mekũmwetereire. Na o ta mũtugo ũteti wa arĩa matarĩ na ateti arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ iria irĩ igweta rĩa kĩũteti wĩyumĩria na njĩra nene. Ruto akiuga hinya wothe ũbatiĩ kwerekerio mĩhang'o-inĩ ya gũteithia mũingĩ kwĩyũkĩrĩria kuma ũkĩa-inĩ no ti gũthondekera ateti iturwa cia ũtongoria. Kubali ya kwamba Kenya ni hustler nation. Sisi tunasema priority ya kwenda mbele ni kuhakikisha ya kwamba mahustler wanapata kazi, mahustler wanapata biashara, mahustler wanapata mahali pazuri pa kuishi, watoto wao wanasoma, kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote. Ruto na ũrĩa ũkumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri ningĩ nĩ akinyĩrĩirie nĩ meharĩirie gũgatũngio ũregani mendekithio mothe ma gwethera ateti iturwa mũingĩ ũtambĩte gũteithĩka. Tukishamaliza kutatua matatizo ya mahustler, tunaweza kuongea mambo ya mamlaka na mambo ya vyeo. Na mimi nataka niwaambie wale wameokoka na sasa wamejua ya kwamba dunia hii ni ya mahustler, wakuje polepole, wawache matusi, wawache madharau, waheshimu biashara ya kila mtu. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga auma mwena wa Gĩthumo kũrĩa gũkoragwo arĩ gĩkabu gĩake gĩa kura gũkũ akĩũria mũingĩ ũkanyita mbaru riboti ya BBI gũkũ agĩũkĩrĩra Ruto nĩ gũtwarithia na mbere ũteti wa arĩa matarĩ na arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ iria irĩ igweta wa kĩũteti. So hii mambo ya kusema ati sisi hustler hustler, it's important is what we want to do for our country. And we are saying that we can realize the Kenyan dream by changing course, changing how we do our things, so that we can be able to create more wealth in our country. Agĩkĩrĩra nganja kĩhumo gĩa ũtonga wa Ruto, Raila ningĩ nĩ oririe mũingĩ ũhingũre maitho ndũgakorwo ũraikĩrio kĩndũ kĩnini thutha wa andũ angĩ kũgetha ungumania-inĩ. Wananyakua, wananyakua from that cake, na wakinyakua sasa wanakuja naye sasa, wanakwenda wananunua wheelbarrow, pikipiki, sijui tangi ya maji, and then wanaita vijana hapa na hapa, wanapewa. You are in the government. Do the things in the government, let the government do those things. Seneta wa Baringo Gideon Moi nake auma mwena wa Kabarak kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa gũtũnganĩte na atongoria matiganĩte kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Gathoni wa Mũcomba ndereti ya BBI ĩgĩakĩrĩria mwena ũcio. BBI is very, very important, and it's, for us, it's important not only because of bringing the inclusivity, but the many factors inside it which will change the lives of Kenyans for the better. There are various issues that, as women, we are continuing to lobby where BBI is concerned. One is the place of women, both in terms of leadership, the two-thirds gender rule, in all spheres of governance, not just in the public sector, but also in the private sector, and also all the other issues that affect women. O ũrĩa matukũ maratirũka noguo ateti marathiĩ na mbere kwĩyarĩra na kwambatĩria ngumo yao ya kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022.